Hau kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ, Jesu akiugĩra arutwo ake ũhoro. Amerire ũguo ndathiĩ, ũguo noguo ngoka, ndathiĩ kũmũthagathagagĩra cikaro. Ũguo muona ndathiĩ, ũguo noguo ngoka, na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu. Nĩgwerire arutwo Ĩrĩa atuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie. Ona rĩu Jehova noguo egwĩka thĩinĩ wakwa njigue ta ndagĩa na mathagu. Hĩtũke kĩrĩa kĩrathĩnia ũmũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ. Hĩtũke kĩrĩa kĩrathĩnia ũmũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ. Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media na Kish Media tũkũnyita ũgeni na tũmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera tabarĩra citũ na niĩ ndĩmũhoyaga na gĩtĩo o rĩngĩ angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro na toguo ũrakĩona mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Sunday tũthomire kanitha-inĩ wa Empire Family of God Church gũkũ kwa Apostle Sammy K na twauga no nginya tũthome gũkũ tũrathimwo hamwe na tũcoke tũkorwo tũkĩaranĩria nake tondũ nĩ tũĩ ena igongona inene mũno nĩ agũtwerethera nĩ rĩarĩ no mbere ndaya reke ambe atũgeithie arabu atwĩre akoretwo ahana atĩa. Karibu sana. Asante sana. Edi. Ndakena mũno nĩ tondũ wanyu gũka. Thank you. Na nyambe ngeithie mwĩroreri witũ harĩa hothe arerorera. Ti itherũ andũ aya nĩ mokire nĩgetha tũthome nao gũkũ. O toguo akwĩra njĩtagwo Apostle Sammy K. Njagia gũkũ Empire Family of God. Tũkoragwo haha Rwai kũrigania na kĩwanja kĩa Mũhũri Mũciri Stadium nĩho tũkoragwo. Yes. Twĩrĩgaine rĩrĩa twarĩ kũrĩa bypass. Twĩrĩgaine ona kũrĩa. Tũkĩnyitana. Nĩkĩ mwekire? Kwanyitanire mũtumia ndonire, mũtumia ũcio by the way nĩ atrendire mũno kũrĩa. Rĩu reke ngwĩre. Ndeto icio rĩu nĩkĩo ndĩrakũria nĩ atĩa gwathire tondũ rĩu Ngai nĩ okire. Ngai nĩ okĩte. Na ngwĩciria ona harĩa mwakĩrĩ ti ta haha nĩ handũ hanene. Ndĩrona rĩu Ngai nĩ ekĩte. Ngai nĩ okĩte. Nĩkĩo ũraigua ngĩkũria nĩ atĩa gwathire tondũ rĩu no kĩheire ta rũgano tondũ ũhoro ũrĩa ndeto iria kana mathĩna marĩa tũgeragĩra rĩ kwĩ hĩndĩ tũkamaheanaga ta rũgano. Koguo ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩyo nona Ngai witũ nĩ okĩte na ageka maũndũ manene. Ĩĩ ndĩraririkana mũthenya ũcio nĩ inyuĩ mwarĩ a mbere gũka. Na nĩguo ndĩroragia atĩrĩrĩ, kaĩ Castro na nĩwe warĩ wa mbere gũka ĩ, nĩkĩ atokire nyingĩ Ngai oka? No ngacokia ngatho tondũ nĩ wakĩrehe. Yes. Arabu we nĩ ũcommunicataga wega mũno nginya na nyĩmbo ciaku. After maũndũ macio moka rĩ, ũkĩruta rwĩmbo rwa Nisi. Rĩu ndonire rĩu mbica icio tuoyaga kũrĩa. Ngĩciona video-inĩ ĩyo ngĩona enyewe Ngai nĩ okire tondũ kanitha ũyũ na ngwĩciria mwĩrore nĩ ngũkuonia Kataways wone nĩ kanitha mũnene mũno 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 mũno. Kaũndũ kau gakũbundithirie atĩa mũtungatĩri? Kaũndũ gau gabundithirie atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ mũndũ nĩ agũaga Ngai agacoka akamuoya. Na kaũndũ kau gagĩbundithia atĩrĩrĩ, ti ciĩranĩro ciothe cikoragwo cirĩ cia ma. Tondũ ũndũ ũcio no menya wakĩrĩ kĩranĩro atĩ nĩ ũririkanaga ona woka nĩ ndakuonirie ĩno nĩyo title na mũtumia ũcio agĩcoka agĩthiĩ agĩkwĩra aca no ti ndĩ ndamũnengerete gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũguo. Ona augire ta nĩ gũthiĩ oro atĩ meciria matiarĩ sawa. Meciria make matiarĩ sawa. Ũgĩkora rĩu kwĩna andũ mũndũ angĩaria ũkamaka. Ũkarigwo nĩ atĩa mũndũ ũcio auga tondũ nĩwe wakĩheanĩte kĩndũ kĩu no nĩndakĩrĩkire kũmenya ti ciĩranĩro ciothe ũngĩrĩrwo nĩ mũndũ wa thĩ cihinge ciothe no ũngĩrĩrwo kĩĩranĩro nĩ Ngai nĩ kĩhingaga. Nĩkĩo ũrona tũrũgamĩte ũguo na ngwĩciria rĩu haha rĩ tũrorete o rĩu kwambĩrĩria kwambia kũhagũra. Ĩĩ nĩguo twambĩrĩrie rĩu tũrorete kwambia kũhagũra. Twĩ mĩeri ĩtandatũ haha wĩra ũyũ wothe tũrutĩte na mĩeri ĩyo. Within a very short period of time. Nĩkĩ kĩu gĩakũpucire ũkĩmenya rĩu haha ngwamba ndigane na haha no wĩra wa Ngai no kũruta. Nĩ ũramenya andũ nĩ mathiaga ũguo ũgakua ngoro. Ũkauga karĩ Ngai no ũhe wĩra ũcoke ũndiganĩrie. Nĩkĩ kĩu gĩkũpucaga? Mũndũ ũrĩa ugaga ũguo rĩ, nĩ gũkorwo thĩinĩ wake gũtirĩ na mwĩto ũcio. Wĩna mwĩto wa kĩndũ gĩothe no nginya ũkĩrũmĩrĩre, no nginya ũgĩbuate. Tondũ reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe Castro. Niĩ nĩ gũtiga ndatigire maũndũ maingĩ Eh. nĩgetha njũke gũtungata Ngai. Yeah. Na ngwĩraga kana nĩ njugaga mũno, hĩndĩ ĩrĩa ndambagĩrĩria gũka gũtungata, ndirikanaga ndarĩ na deposit cia andũ cia irabu. Ndarĩ na deposit ndarĩ na 230,000 cia andũ. Ngĩigua mũgambo wa njĩra, mahinda nĩ makinyu ma kũndungata, koguo ndingĩtiganĩria, ona ndingĩatiganĩirie atĩ nĩ tondũ nĩ twaingatwo hau. Macio nĩ mahiga mamomorirwo, roho witũ ndwamomorirwo, nĩkĩo twathire na mbere. Na ngwĩciria ona hĩndĩ ĩyo twĩ werũ-inĩ ũcio twarĩ kũrĩa twahunjagĩria, anga andũ gũtirĩ andũ marĩ mahona ta ũrĩa andũ mahonagĩra werũ-inĩ. Ndirĩ ndona magegania ta marĩa ndoneire werũ-inĩ. Nĩ mbura nĩ yokaga ĩkaura, ĩkaura ũguo, ĩkaura, ĩkaura, mbura ĩkaura matũra ũguo kũrĩa tũrona mbura. Ũkaihũra maĩ. Kũrĩa guothe tũrona gũkiura, no harĩa tũrahunjĩria hatiauraga. Yes, hatiaura. Kũndũ tũrona kũrĩa guothe nĩ kura kũraura, mwĩki nĩ kura kũraura, na gũkũ bypass ona bara ĩrĩa tũgũcoka tumĩre no tuonaga nĩ kura kũraura, no harĩa twahunjagĩria hatiaumire haurĩte. No mũthenya ũrĩa nderire andũ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa gũikara haha, mbura ĩrĩa yagũthanire handũ hau twarĩkirie kiugo tu. Na mũthenya ũcio nĩtwarĩire, twarugire mũno na tũgĩthaka mũbira mũno harĩa twaugĩire the grace. Mbura yaitĩkire hau, mbura nene mũno. Koguo ũndũ ũcio ũgakuonia mwĩto ũngĩũbuata, Ngai no arĩkũrũagĩrĩra, yes. Arabu nĩ nyonete video-inĩ, nĩ ndĩronire ũkiuga mũndũ wakũhete hau nĩ onire ndekire wega na akageria gũgwetha, akorwo ũkorwo ũkĩmũrekera, ũgĩkĩmwĩra we nĩ Ngai. Andũ nĩ andũ a itũra rĩu rĩ, rĩu nĩ ndamenya no kamũcoro kau. Gakorwo nĩ kamũcoro kau gabangĩtwo. No niĩ ndikoragwo na thĩna, ndikoragwo na ũndũ wothe. Nĩ ndirikanaga he mũtumia wokire akĩhũrĩra thimũ na magĩũka na mũhunjia wĩho, makĩnjĩra moka kũhera on behalf ya itũra rĩu. Na ndathikĩrĩria rĩ, ngaigua nĩ kaũndũ kau nĩ kaũndũ gatũmanĩtwo marenda gũkorwo Indirect. Yes. Na tondũ ndĩkĩrĩ o mũgĩ, tondũ anjĩrire kuma rĩrĩa waumire itũra rĩu, maĩ ma itũra rĩu nĩ marũrire. Ngĩkĩmwĩra rĩu niĩ ndiarĩ na thĩna na ndiarĩ na ũndũ wothe, ndiarĩ na mbara o yothe. Na mũtumia ũcio akĩnjĩra rĩu egũkĩte kũruta igongona on behalf, na agĩũka by the way na sacrifice. Gũkĩte kũruta igongona on behalf tondũ nĩ ndaiguire maũndũ marĩa mahanĩkire na kĩ na kĩ na kĩ, ngĩkĩmenya it is okay. No ndarorire ngĩona nĩ indirect, atĩ nĩ mũndũ ũcio tarĩngĩ ũrenda gũtũmana. Angĩkorwo niĩ ndikĩrĩ na thĩna, tondũ Ngai nĩ atũrathimire, nĩ twakiumire hau ũguo. Yeah, true. Ndũngĩtũra o harĩa wagwĩrĩire, yes. Ũmũthĩ tũtikwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ tũra understand ũhoro waigiĩ Friday. Nĩ ngwenda wĩre andũ aya kĩrĩa gĩgakorwo kuo Friday. Ngwĩciria Friday nĩ tũkagĩa kanya ga kwarĩrĩria before igongona rĩkorwo rĩkĩambĩrĩria, nĩgetha tũkũ release ũkorwo ũgĩthiĩ handũ hau hangĩ. Yes. Mũthenya wa Friday rĩ, twĩna igongona rĩnene mũno. Tũgakorwo tũkĩrĩkĩra haha, ona nĩ tũrarorio, tũrona nĩ hema tũgekĩra, tũgekĩra in-frame nĩgetha andũ magakĩiganĩra, tondũ andũ nĩ magĩthiĩte na mbere na gũkĩ book ticket ciao. Tũgakorwo na tũramĩta Sammy K concert, tũramĩta A Night of Trinity, ũtukũ wa ũtatũ mũtheru. Tũgakorwo tũkĩ release nyĩmbo inya, na mũthenya ũcio nĩ tũkarekondi nyĩmbo igĩrĩ live hau. Live. Ĩĩ, haha ũguo tũgakorwo tũkĩrekondi nyĩmbo igĩrĩ na tũcicutĩre video o mũthenya ũcio o haha ũguo. Na mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩ release nyĩmbo igĩrĩ recorded mũthenya ũcio, koguo andũ arĩa magakorwo mekuo nĩo magakorwo marĩ a mbere kũ watch nyĩmbo icio. Tũgaciĩkĩra screen-inĩ, andũ maci watch, koguo magakorwo marĩ a mbere gũkorwo makĩ watch. Na mapie nginya video-inĩ ĩno. Thank you. Dressing code nĩ kũrĩ? Tũramĩkĩra dressing code rĩ, tũraugire tũmĩkĩre white, white and something blackish. Ona kwĩ mũndũ ũngĩkĩra white na ĩkorwo na kaũndũ kangĩ. Ũguo nĩguo tũrenda ũkorwo nĩ mũthenya wa white, nĩgetha tũke twĩre Ngai thayũ ũcio nĩguo tũrenda kũrĩkia naguo mwaka ũyũ. Yeah. Sammy K, nyĩmbo ciaku rĩ, thiĩ kana no ũtũrethere mũinĩre waku wa nyĩmbo, especially ũguo wauga ũhoro wa live recording? He kũndũ kwa twarĩ igongona hau nĩho nda nĩũramenya niĩ ndarĩ fan waku itarĩ thĩinĩ wa media mũno, ndambirie mwena wa urban. Nĩ twarĩ na igongona rĩetirwo rĩetagwo rĩrĩ no kũgeria kũrĩa KICC. Njoketie kũraihu. Wokire Haiya. ũkĩhũra nyimbo live. Ngirigwo ĩ ũyũ karĩ ũyũ ũyũ tũkoragwo nake. Hihi music nĩ gũthoma wathomeire kana nyimbo nyimbo ciumaga atĩa? No neema. No neema, no neema ya Ngai. Tondũ tũrarĩ kĩgoco kũrĩa na gũkũ tũrarĩ Kikuyu. Na Ngai arathime andũ acio, nĩ marangenia mũno. Timu ĩyo ya DJ, Frank the DJ na Ben, na Ngai amarathime, na madam wĩtagwo Shiko. Mangenetie mũno. Na andũ aya othe marathiĩ magĩthondekaga igoco. Kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ atĩ, na nĩ ndakwĩra wega, wĩna mwĩto ũcio ũrũgame, roho wa Ngai no arĩthamaka, roho wa Ngai no arĩonekana. Na ũndũ ingĩenda kwĩra aini ona arĩa maroka thĩinĩ wa ministry, tondũ niĩ ndigĩkorwo industry, ngĩkorwo ministry-inĩ, andũ arĩa maroka thĩinĩ wa ministry, geriai mũno, magerie mũno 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 ũrĩa mũndũ angĩhota gũkoragwo akĩina live, tondũ live nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Ta rĩu no nyende kwarĩria, ona he kana gakwa nyendete mũno getagwo Ng'ethe Steve. No nyende nĩ hoyaga Ngai mũno na ndaugire next year nĩ ngũikara nake, ona akorwo nĩ iboko ngũmũhũra, ndigĩrĩre nĩ amenya gwĩka atĩ kũhũra live. Na kũina tu nyĩmbo ciake akaina, onakorwo no ithatũ, nĩ amenya ũrĩa gwĩka, onakorwo nĩ inya, nĩ amenya ũrĩa gwĩka aine live, tondũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Coke ũkehitha mahoya-inĩ, kĩndũ kĩu nĩ gĩa bata. Ĩtĩra andũ aya igongona, ũcoke ũmere ticket makũgũra kũ. Friday twĩ haha Rwai, opposite Muhuri Mushiri Stadium, opposite, direct opposite. In fact, ngari igapakwo Muhuri Mushiri Stadium. Security nĩ nene mũno, security nĩ nene, nĩ very tight, na kũingĩra tũkaingĩra kuma thinacara, kuma 6. Ũngĩenda kũgũra tigiti waku, ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku, ũhinye star 826 star 194 hash, star 826 star 194 hash. Nĩ njũĩ nĩ ũkũmekĩrĩra hau. Na nĩ ngũmwĩkĩrĩra hau nĩgetha mũkorwo mũkĩoya ticket. Tauga nĩ mũthenya wa Friday. Friday, no. Korwo ũkĩoya ticket yaku thaa ici, tondũ ndĩraigua gũtigakorwo na VIP, nĩ ũrĩa ũkarĩha mbere. VIP, in fact tũrugire atĩrĩrĩ, VIP nona andũ acio nĩkĩo waigua ndera mũtumia wakwa Reverend Sue etĩkĩrie tu, tũraugĩte nĩ andũ 100, no tũraugĩte andũ arĩa 200 megũkorwo marĩ a mbere nĩo magakorwo VIP-inĩ. Ĩĩ, VIP nĩ no nginya rĩu ĩgakĩhingwo. Rĩu tũtikauga atĩ mũndũ nĩ arĩhire 10,000. Aca, kwĩ mũndũ wĩ kũraihu no nĩ wendete rĩngĩ kũrĩhĩra andũ. Andũ nĩ mekaga ũguo. Kwĩ mũndũ ugaga nĩ ngũrĩha tigiti cia 100,000, ngũrĩha tigiti cia 50,000. Ũngĩrĩha rĩ, no kũnjĩra ũkũnjĩra, angĩenda kũrĩha mũndũ ta ũcio ekũhihinya tu star 826 star 194 hash, acoke anjĩre na namba yakwa ya thimũ. Rĩu ndiũĩ kana no kũmahe, tũkũmahe namba ya Mahe namba ya thimũ. 0710 0710 236 468, 0710 23 64 68. No kũnjĩra kũnjĩra nĩ ndarĩhĩra andũ, ndarĩhĩra andũ atano, menya ũrĩa ũgwĩka. Na ithuĩ twaingĩra gũkũ mĩtandao-inĩ rĩ, tũcarie andũ acio atano, tũmenye nĩ igana nĩ atũkũhe. Yes. Kabisa. Na mwĩrori, nĩ wega ngũmenyithia, angĩkorwo we nĩ ũrathimagwo na nyĩmbo cia Sammy K, mũthenya ũcio wa Friday reke ũgoka gũkũ, tũcemanie gũkũ, tũkorwo tũgĩkũngũĩra ũini wake. Nĩ mũini mũrathime, one of the few gospel ministers. Nĩwamenya nyĩmbo ici ingĩ nĩ cikoragwo na aini aingĩ, no gospel ministers matikoragwo marĩ aingĩ. Koguo iheo ici tũhetwo nĩ Ngai, na angĩkorwo nyĩmbo cia Sammy cia Sammy K nĩ cikũrathimaga, rĩha ticket thaa ici. Unaona thaa ici ũguo werorera video ĩno, rĩha ticket thaa ici, tũgacemania gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkũngũĩra ũhotani wa Ngai. Ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ njũĩ he handũ ũrathiĩ, nĩkĩo ũrona ngĩrĩkĩrĩria ũguo na ihenya. Ciugo ciakwa cia mũico, mũthenya ũcio twĩna surprise ya guest ya mũini, mũini a minister andũ mendete mũno. Andũ nĩ magoka mamenye nũ ũcio, na ũhoro ũcio wakorwo wĩ mwega na makĩria ya mũno waya gũkora nĩ collab tũgakorwo tũkĩrekodi that night. Yes. Nĩ ndakembĩrĩria kũigua meciria makwa makĩnjĩra no no ndigũkwĩra, ũgoka gũkũ nawe weyonere. Thank you very much. Ngai akũrathime mũno makĩria. Ndona ministry nĩ ĩrathiĩ na njĩra nene mũno. Amen. Kanitha ũyũ nĩ mũnene mũno. Ah, Ngai nĩ akũrathimĩte. Amen, amen. Yeah, na Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Amen. Nĩ njũĩ mũthenya ũcio wa Friday tũgakorwo twĩ hamwe gũkũ. Tũgoka tene, by the way, Ũgakinya tene. nĩgetha tũmuoere preparations na maũndũ macio mothe. Thank you very much. God bless. Tũkũrĩkĩrĩria hau. Asante. Thank you, thank you, Ndakena thank you. mũno. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, mwĩroreri, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Kish kuma kũrĩa gwa Kish Media, niĩ ngetwo Timo Castro kuma kũrĩa gwa Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Thank you.